Cemania na Wilson Maina na Hilda Jabi arĩa nĩ mũrũ na mwarĩ wa nyina na John Kĩgotho, mũrwaru ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo orĩte kuma thibitarĩ-inĩ ya Thika Level 5 magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũmũcaria taũni-inĩ ya Thika. Kũringana na Maina, mũrũ wa nyina ararĩ mũnyui wa njohi na nĩ hĩndĩ aramũkagĩra ũrigitani wa ndwari iria ciũkaga mũndũ agĩtiga njohi. Mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ nĩrĩo akomire thibitarĩ-inĩ ĩno. Ndamũrĩhire gũkũ Monday thaa 2:00 no nĩ amũkĩrwo kĩndũ thaa 4:30 no amũkĩrwo nĩ akomire na mũthenya wa Tuesday agĩtinda kuo. Maina athiĩte na mbere na kuga atĩ mũthenya wa Jumatano agĩthiĩ kũng'etia mũrũ wa nyina thibitarĩ o ta mũtugo akorire ahetwo rũtha rwa kũinũka thengia yake gũkorwo atakuonania ndariri cia kũigua wega. Nĩ ndakorire na ngucanio atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũinũka ona he ndiwire yatarithĩtio na akerwo atĩ nĩ aheirwo rũtha, no ndamũra niĩ ndonaga ti mwega na nĩ aroneka na thĩna wa meciria hanini na ngĩona nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩikara kũu nginya ndawa ici irute wĩra wega, na ngĩra nurses acio na security ngĩmera nĩ wega njarie na ndagĩtarĩ, na ngĩaria na ndagĩtarĩ na akĩmũrekomendi thikũ ingĩ igĩrĩ, ona bairo-inĩ yake nĩ ĩronanagia thikũ icio igĩrĩ nĩ arekomendeirwo ongererwo. Hwaĩ-inĩ ũcio nĩrĩo amũkĩrire riboti atĩ Kĩgotho nĩora thibitarĩ. Hwaĩ-inĩ biũ nĩguo ndahũragĩrwo thimũ kĩndũ thaa 1 ndagĩka 18 nĩ one of the security madam tagwo Lilia nĩ akĩnjĩra atĩ nĩorire na ũrategera njĩra ya mocarĩ na kũu thutha. Bamĩrĩ ĩno yugĩte thibitarĩ ĩno ndĩrĩ ĩramatarĩria na kinyi ũrĩa mũrũ wa nyina ahotire kũũra kuma wodi ĩrĩa akomete na ndahota kũnyitũkio. Ũndũ ũcio nĩ wathumbũrire mũno na ngĩmera niĩ no nginya mũngĩmenya ũrĩa mwega tondũ niĩ ndĩkĩrĩ kũraihu na nĩ inyuĩ aima moko-inĩ manyu. Na rĩu twĩna kĩeha mũno tondũ tũtiũĩ kũrĩa arĩ na nĩokaga gwakwa no ndanoka gwakwa na tũmwethete kũndũ guothe tũtiramuona. Kũringana na ũmwe wa arigitani anene thibitarĩ-inĩ ĩno na ũrĩa ũtarĩ na rũtha rwa kwaria kamera-inĩ, kũratuĩka Kĩgotho nĩ arutaga bunjo arĩ wodi na makĩria thutha wa bamĩrĩ yake kuga ongererwo thikũ ingĩ igĩrĩ ahone. Abitha ũyũ athiĩte na mbere kuga atĩ Kĩgotho nĩ ageretie kũũra rĩa mbere na akĩrũgĩra ndirica kũrĩa anyitanĩirwo nĩ arangĩri na gũcokio wodi. Rita rĩa kerĩ akĩhota kũũra agereire kĩhingo kĩa njĩra ya mocarĩ kĩrĩa kĩahingũrĩtwo nĩguo ngari ĩingĩre. No ndĩraigua rĩu hakwa harĩa nginyĩtwo no ngũthiĩ ona niĩ kũripoti ũhoro ũcio nĩgetha ona niĩ njuge ona niĩ ti niĩ ndĩna mũndũ witũ tondũ ndorĩte atĩ nĩ ũndũ wa thĩna fulani na hatirĩ na mũbango wake wa kuma nĩo magĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa gũikara kũu thibitarĩ. Rĩu mũigua ũtigĩtwo ngoro-inĩ cia bamĩrĩ yake magĩetha Kĩgotho kũrĩa guothe mangĩĩcirĩria angĩkorwo ihinda-inĩ rĩrĩa thibitarĩ ĩno yugĩte nĩ ĩrathuthuria ndeto ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.